Korogesi the through Nyandarua please idwe ni tamona wago ile na ngoi no ngai ugatukiria andu a Nyandarua marauga na ngai ni agutukiria kauga no mieri menini ati ni takugwo twago ile na ngoi ni ahotera muhia no tari mwega hau ushogea kauga Jenga. Mimi naitwa Njuguna wa Mika kutoka Kiabuda Kiabuda village. Kiabuda witu kau ni kwejia Kiabuda. Oh sorry kuma Kiabuda village akauga MCA amefanya kazi huku kwetu, asanti sana. Ulia MCA witu wa Nyandarua hey okay kede okuriria live Jambaya wira Jenga tuna macharia taki hela mundu ugutwira ugikio kinyire ati we wari wa ikitu muno kugo nikio huraga nyoro kiurangira no gucokia kiurangiro hau na ngiwaji kuna uri twira atiriri Jenga ni magutire muhiki munini ungirugamia kana abataraga gichamba kina mirigo sponsor no kirugamare ni uyu ri wahikitio no umakoragwo no rumete matiuragio icio ni ciuria hiyo ukorwo gitucokeria ningi wanjira Jenga nderwa atiriri haha ati thina wa MCAs aya airetu aya nini ndibikimete uguo ri mathi assembly ati macharia menda mutukia atumiao ati ameragwo mama ihurire cai ndakuonaga as his equal ndakuonaga tari na ati ningi mwakinya kuria iko rai na gathe rwambiria maisha ati gutire uigaga muthuri riu oro ndiwe ka niguo tatulio gotondo arire he muiretu utwiroreire there is a young girl we haria mucie aikarite thi arona ona kamathina ta maria inywe muonire mukienda kuingira gutuika atongoria akauga atiriri angikorwo wa mabati auga endire kwamba kuona andu a macinani uria mahana ri korwo muhwa arauga onake ni akoretwo agithie na kuria ona nie no ndihothe toguo macharia arauga we arenda kwihotha atuike mutongoria wao no ndoi kiria kimwetereire ucio ratwirora muiretu ucio munyinyi ratwirorera urenda gutuika hihi MCA kana women rep or whatever else it is ni maundu mariku inyue mwita airetu kana atumia muragerera kuria riu thiini wa karia yanyu mathina maria turagerera kana kinya maria twakigeragira kana maria ndagereire riria ndakihoyaga kinya tanie riria ndakihoyaga kura ni ugukora hena wirano especially riu ni undu wa wi mundu wa nja wi mundu munini wakora ni ta buge itu ya Nyeri ndigukiuga ati buge itu ya Nyeri ni ri maundu ta mau no ni iguaga complaints kuma kuri MCA account ingi ukaga makiuga rimwe MCA ao ni mamatritaga hihi maratua ni atimia ao makariganirwo ona no atongoria tao ona riu ni kuigua mo ni agugwira were njikira cai hau we mama wa guku riu maundu ta mau ni kuigua riu maundu ta macio magithi na mbere no riu county ya Nyeri ni tukoragwo tuheanite iteo muno gutikorwo na maundu ta macio akorwo ni ta hindi ndathia kuha kura ni ugukora rimwe ni tukoragwo na challenges nyingi muno wa mbere economically athuri nio membesha ni kuigua riu toguo ihura rauga ati no nginya ukorwo na sponsor ni ngenda kwira airetu anini marenda kuingirwo utongoria-ini to nginya ukorwo na sponsor to nie ta riu nie ndiakiri na korwo ari ho na njuge ari ho nie ndiakiri na sponsor ndaingirire nie ta ndi wa njira ndiari na godfather kinya wagi uteti ndaingirire tu ngiitikia na ngiuga nguthii kuri andu aya ndimaririe ndiari na mbeca kugo to nginya wa mbere to nginya ukorwo na mbeca ndirukia kuthe to no nginya hihi t-shirt wahuthirire cigana uguo no uri sina ndukini wa njira surely after all is said and done ariria muiretu andu ale no bari kwira tucine kini you know wa mbere jeshi ya gwitu ni jeshi njega muno kwanza he jeshi ya haria Kairi-ini he jeshi njega muno jeshi ku understandaga kinya riria utari ati to nginya of course no nginya urithie no gagikora rimwe no ugugicina kinyi to be honest no nginya urikorwo gika uguo no jeshi tari unye no njugio nao matiathurire ati ni mbeca to ni ndathianga mena ni ndamuthe ni ona mwandoro uguo ni ndirio naki na magakira ke tuguthure tuwe turona ni na maundu mega ni ugatwehera maundu toyo muthaka mena mwihoko tu matiathurire ni undu wa guthaka tondu twari andu 16
na twari airitu eri na kinya ona mwiritu ucio ngi akiri muthaka kungira koguo akorwo ni uthaka magethuraga ri mangiathurire ucio koguo hatiari horo wo thaka ni undu wa kioneki kiria ndari nakio ugakora riu akorwo ni tugithie kuhoya kura ni wathie ni gwatuka we limit yaku ya guikara nja ni thaa 2 mundu ta Macharia no ikare kinya thaa 10 cio tuku ni akuingira kinya irafu-ini ni ndire irafu-ini isi nona riu yo ni challenge hari atimia na igakorwo hihi ni kinya ni risk hari atumia tondu we nduri thio tuku no ni magukorwo magika maundu maingi muno tuku na ti maundu moru no maundu maguthie kwariria andu ni riu ugakora riu ni maraingira kura kundu we utari hota gwikatia utari hota kuingira ni ugukora riu tairitu anini ni uguthie hihi ni ndia kigereire maundu ta macio ugakora mundu ni agukwira ngikorwo ni urenda go support nawe no nginya ukorwo na ndugu nani maundu ta macio no ukore marikuo no nyende kuhakikishira airitu anini arĩa othe marenda guthie kuruga maiti kana ni MC kana ni women rep to nginya ugerere hau andu arĩa mena kura gutire mundu urithia akwire ni ndirenda tukore riu hihi mundu uri urenda gu support hihi na mbeca no uri kwira maundu ta macio no ni gukuringana na wihete gitio integrity yaku hari we mtamundu as an individual ihana atia koguo no nginya magakorwo na maundu ta mau ati no mutumia wa makiria ma miaka 50 gwitiragia siasa-ini gutiri undu ta ucio tondu ithuĩ turi kuo ni ndiri o muyuthi ni sawa ni ndiri o muyuthi ndirauma bracket ya yuthi koguo ndio muyuthi na nie ndigereire maundu ta macio ni kwihe gitio wehe gitio ri ona ni magukuhe gitio no ungitwika riu we wathie kura riu niwe urikaga atikira mundu ri hau niho riu uthiaga utereire njira no ungihe gitio ona ni mari kuheaga gitio na kinya magagwitigira to ni moyo na ndwendaga atikukiuga we mwitei no akaba wiro we mwitei no nawe ri ugathie na mbere na kuiga values ciaku as an individual na mutiuragio ka we muhiku of course ni ona nderagwo ndi ukaigwa riu hi ni mokire propaganda wirirwo uyu arahika miru uyu na ciana ngacigana maundu macio matiaga no nginya ukahakwo ndoro properly koguo mundu akingira siasa-ini ndugecirie wathi kanitha wathi siasa-ini na no nginya uhakwo ndoro uriguaga ciugo uritagwo ciugo ukero maundu maingi ma urathoni koguo no nginya ukoro njugaga no nginya ukoro ndungicokia wirama ndungicokia tondu riu uricokagiria andu igana gutanatuka so no nginya ukoro njugaga njira mundu no nginya akoro na shock absorbers cia gukorwo ugikorwo wina ukitikia no kamenya icio ni siasa waingirire na no nginya maundu ta macio magakorwo meku wathia ugakora maundu maingi muno kinya kundu ni uguthio ni utegereirio kugero na ni normal in politics koguo mundu akingira as a lady ukorwo ukimenya maundu macio no nginya marikuo koguo ukorwo ukimenya na wekiraga jini ona wekira irinda no nginya ugekira wekira irinda no nginya ugekira kamubuto thiini tondu ndoyo ura kurikia kota gukaitaraire ota ukende igwe kuri andu rimwe uthia rimwe ukaurwo nguo koguo no nginya ukorwo ona we wigitite gwitu gutire maundu ta macio no ntonaga TV ni gugithie generally national politics ni ukoraga maundu ta macio ugatwika atimia ni athire handu ni maundu ta macio matiagaga koguo no nginya nawe ugakorwo wigitite we as a woman as a lady no nginya ugakorwo wigitite to maundu macio no marioneka no riu tha ici ni urakora riu andu ni metikirite after devolution ni kurakora riu andu ni na kinya after constitution ino twinayo ri ni retikiria na andu ni mamenyete kwina leadership ya atimia for instance yogirora mutimia ta Honorable Martha Karua riria me to me I say she's a role model tondu riria ari minister wira uria arutire ni wira wa kwirire no wira andu a Kenya maririkanaga na nikio agire kinya na ritwa ria gwitwo the Iron Lady koguo ungirora atimia ta acio ukarora ukona kuria maumite ri ni kumenya ati in leadership atimia ni hari handu tuthiete na ni tugukorwo na a lot of women tondu kwi wathia kone ta parliament kana kinya assembly kwina issues nyingi muno cia atimia ciagiriirwo kwariririo ni atimia itangihota kwariririo ni ya Macharia koguo ni turabatara atimia ingi bunge moke nigetha twariririe uhoro wa atimia uhoro wa girls no uhoro wa generally tukahota nigetha kinya to reduce uhoro wa nomination ici tindaga ikiro cia atimia tondu twa reduce nomination cia atimia ri no na nitugukorwo tugisave public resources tukona atimia ingi aguthurwo na andu ni metikirite tigari guku gwitu titaguku riu Samburu kuria matetikirite no tongoria wa atimia gwitu Mount Kenya kana tukirora uguo ni maretikanira no tongoria wa atimia koguo atimia ingi ni magiriro kwiyumiria guthie kuania iti ici cia
politics kana cia leadership. Yes. Ni SMS nyingi muno Njenga guku gatukuyu ona mara mugutire. That man is talking the truth. Go to Githurai kwa soko today. You can't get there without gambuti. Ate aduko no doro. Hi Mike and Derito, I salute that MCA. He's very correct. I'm from Gewa Ward and development is up past 10. So you get good morning. My name is Sarah. Thank you very much. MCA atumia tugacokia ngatho ati ona ithuĩ tota ogukinya oho. Na nĩ njũĩ Wanjĩra nĩ ũtwĩra atĩ kana arũgama gĩtĩ kĩa Mama County no kĩu nakĩo rangĩre nĩ gũtũmenyithia ngwĩciria Njenga Macharia gĩte kuna ngina maenda gwetha itengi ona hena mũndũ wĩtagwo Honorable Kentams nĩ mũĩ mũndũ mũno MC wari mwega mũno wa Thika atĩ Kentams anjĩra atĩ twaruta wĩra mwega mũno atĩrĩrĩ to kũrũrũ iga ndũrenda gĩtĩ tondũ wĩna kĩngĩ wĩrĩirwo na kĩu no ũcoke tondũ njiguire hai kaũndũ ugire Fagia yes nĩ kĩĩ kĩu kuga ũhoro wake ndinagunyita tacoka rĩngĩ hai andũ auga Fagia anga wote Fagia wote nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tu hena mheshimiwa wetagwo Karungo wa Thang'wa wale wa Kiambu na timu ya kina Karungo akina Kenta acio nĩ arĩa marĩ mbere itũ hena ũngĩ wetagwo Bruti wa kũrĩa kĩrĩa wa kũrĩa Kũmũthai hena ũngĩ warĩ wa kũrĩa mũrũngami wa kũrĩa Limuru timu ĩrĩa yarĩ ya mbere ma MCA kwena ma MCA tatwendi ũguo na ũngĩ wetagwo wana ũkuga ngi kabete ĩrĩa teyo kwena ma MCA marĩ twendi very vocal na ndakenagio nĩ ũtongoria wao ati ma MCA mangĩigire haha maire kabogo haha hena thĩna na ndothe maigwe ngwĩria atĩrĩrĩ hena tofauti ya reality toguo mheshimiwa uga reality perception na reality ile tiguo acio akina Kentamu nĩ matũthondekire mũthingi wa kũgĩa na ũrũme wa kwarĩria mathĩna marĩa marĩ kuo mena akina Karungo na no igua nginya mũno Karungo akeria maũndũ mau na akina Bruti na akina ũrĩa ndakwĩra mũrũgami wa kũrĩa Limuru na ũngĩ wetagwo nĩ kũnjũra ona Ndambo kũrĩa Kabete no ũngĩ wa o hau ĩrĩa ĩyo ya Kabete ndakwĩra atĩrĩrĩ hena kaũndũ twekire mahĩtia na ndingĩna 22 tucokere mahĩtia mau magũbuata wave ĩyo wave nĩ yatũreheire andũ ma MCA matangĩhota kwaria na tũkĩrehe at least broken assembly woka warora gũtirĩ mũndũ wa Kĩandu tu ai na gĩtũmi gĩa kũingata mũndũ ta Kentam na tikumwĩkĩra campaign tondũ nĩ MCA wa cũcũ wakwa atĩ MCA ũcio maũndũ marĩa niĩ ngĩendire gwĩka Kentam nĩ ekĩte kũrĩa Kĩandu tu nĩ ahete nginya ruthi Kĩandu tu woka anjurie kana hena gĩtĩ njĩrĩirwo niĩ ona ndirenda gĩtĩ ndendagwo niĩ ndĩ mũrĩmi na ĩtatuĩkĩte ndĩ economist nĩ na maũndũ makwa njĩkaga na gũkũ nja nĩ twanyita na nĩ nyonaga ndĩ na thayũ na mũtumia wakwa nĩ ararĩa na akanyua na nĩ twĩhotete nĩ twanyita koguo niĩ ndirabuata ũhoro wote koguo wĩ dynasty niĩ ndiakorire kĩndũ nĩ ndĩetheire na ngahota nĩ twĩhotete kwetha na karĩa kanini tũrakayatũhũnia ndikwenda atĩ na mũtirũ gathi kuona cio ona kwĩna arĩa marakuire maratiga mbeca nyi no nĩ ndaigua ũru mũno atĩ mwana wakwa aragerera ndoro-inĩ toguo aigua ũhoro wa Ngewa na to Ngewa tu ndakũhe Gĩthũngũri na Rari na kũndũ guothe gũtarĩ na World Bank projects gũtirĩ ũndũ Kĩambu gĩkĩirwo mĩaka ĩno ĩrĩ nginya mbeca cia yuthi Kabogo ambĩtie foundation ĩyo nĩyo ndĩrenda ĩrĩa tũngĩacokia foundation ĩrĩa ya Kabogo na thiĩ Kabogo tiguo atĩ nĩ mũrata wakwa ũguo mũno hena maũndũ ekire mega na moru ithe tiguo atĩ hena foundation Kabogo arutĩte yarĩ njega mũno ya mathibitarĩ na kwĩka atĩ kũinua mbeũ njĩthĩ na kĩndũ gĩtagwo biashara fund kuma tũcagũrwo hena kĩndũ twambire gĩtagwo Jenge fund gĩathire na Waititũ athiĩ Jenge fund igĩkwĩra kĩ ĩkwĩra hau koguo mbeca icio cia yuthi ona mũthĩ ũcio cia no ngora nginya Facebook yakwa ya April nĩ ndaugĩte ngau atĩrĩ ũrĩa twĩkĩte ithuĩ ta MCA na tũtongoretio nĩ Nyoro ũrĩa tũragĩte kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ Facebook-inĩ yakwa ya April mũndũ no one na ngĩena season 3 episode 3 ngogaga kwĩra atĩa nĩ njiguaga ũru mũno ngĩona atĩ we wĩta mũikari wa Kiambu kana mũikari wa Murang'a kana mũikari wa Nyĩrĩ atĩ ndũrĩ tenda ũngĩona itũra rĩanyu tenda ciothe cia Kiambu ngũheana ta gwitũ ta cia World Bank tondũ nĩ mbeca ciho nĩ mbeca ciĩtaga conditional cigĩtwo kando 1.8 billion grants kaigwo kando cikerwo atĩ Njenga warĩkia gũthondeka bara ĩno ĩra mbeca ici ciĩyagwo nĩ andũ me Nairobi ti mũndũ wĩ Kiambu ũraria hĩndĩ ya wathani
ona wathani uyu wa governor Nyoro wathani wa Nyoro thaa ici to niguo wiko nginya mbeca cia FRV turathondekire FRV milioni 260 nginya Kenya Road Boards irandika marwa ndina muhaha ikira Nyoro explain mbeca ici cieko nitwanyita kira gitumire tukurie ri Njenga ungijitikiria ri nake kuratuika governor Waititu ni amuheaga liwe ya kungania mbia na guhuna muno mugaru wa muthuri ti Nyoro kwenda wira urutwo na njira ya agiri hau niho mwena thina naho leke aiko kwina wira warutwo Kiambu wi mundu wa Ngewa ndangiraria tondu ni ndire rugamirire Ngewa mundu wa Githuraini ndangiraria angiriga guku gwitu wi nginya thoko ni nja mundu wa kuria waigua rari ndangiraria tondu wira ni DMCA wake agua niki ni mbeca data cia Nyoro uria kite andikite bloggers maturaga Facebook haya tareke iyo tondu riu ndacokia atiri haha mbeca cia tusitima na mweka wa kuona uhoro wa bloggers ri tondu muthuri ucio ragana ena macira igoti-ini ri ukuga ati uhoro wigie Waititu tondu macira macio makiriku ndamba gucokia uhoro wa kabona ndiarite wa Waititu ni gucoka Waititu ni ndarwamina na Waititu ni undu ndarwamina na Waititu ni undu waki ni njakiire thoko witeithie higo Waititu ni twekire matawa maingi muno witeithie wira wothe uria turutite thaici witeithie turutire higo wa Waititu wira wothe urutitwo Ngewa ku uroria na uria mu MCA ucio warutitwo higo wa Waititu toko tondu mwakire ndugu tutiari ndugu Waititu afuata ward auga ni ngathi kwiyethera kura umenye ngwiri atiri kwina mundu witagwo ward admin na ikoni ni mene twina haro na Nyoro ii andu a witeithia akimapanish niki andu a Ngewa ramapanish niki andu a Kamuthai maramupanish niki andu a Githuraini maramusupport maramuiza niki ni undu aspana turaria nawe hena mbeca ndakwira pending bill itu Waititu atigire pending bill 2.2 billion pending bills thais turaria nawe ni 5.7 billion kuru nginya county control of budget on Monday last week arandikire marwa arauga ati Kiambu ndikabe kuruta project ingi nyamu icio no gutumire nginya WhatsApp ine yaku ati thais 5.7 billion pending bills sikinyete ku sikinyete tuika atia tondu gutuikaga ati twaria turauga atiri ni ndafuatete committee ya park ni tukwenda kumenya atiriri president ni aheanire directive pending bills ciambie kurihwo o mwaka 150 billion okonta Kiambu for example ni tukwenda kumenya kambuni iria cirihitwo urathi ugakora Njenga no gaconoka ati kambuni imwe neyo yarihwo ya mundu urutite wira wa milioni 100 no mundu urutite milioni 4 wira i ndakurihwo nema ati MCAs ni nywe mwakaga ni nywe mwahetwo hatau hena umwe Njenga twera ati matharu mothe na terere thibitari ciothe no wa supply ni njugaga ati icio ciari na ciuria ri ni nywe MCs mwakaga ni njugaga atiriri we wakaga hindi ya Waititu aikone njakite Nyoro ni agoka haha uge ni ndio uhoro wa Nyoro no wakaga hindi ya Waititu uhoro wa Nyoro yes it is said na kukerikana wega muno ati kuma o higo ya Waititu gukona Nyoro uyu ati andu aria aingi muno maheo mawira thiini wa county no nywe MCAs no nyende tu ni iyo ni conflict of interest no njuge iyo ni conflict of interest na iko hena list tayo ehoi no nyende iko public na ni ngarihira ngatheti publisho maritwa mothe ma MC maria mothe marutite wira county tondu acio ni thina aiko hena moi ni hena thina ni ngariha na mbeca cia kwa Njenga nyamu yo publisho matawa macio then macaria ngakigwa tawe na disconnect ya riri atona ndu uria kurathi na mbere kwanyu ithu tu hane turakwira atiriri kwanyu county yo yanyu ya Kiambu ri na by the way gwitu ni Kiambu yes kujia ko horo wa Nyeri kana Nyandarua ndakwe horo wa county jikaraga jiareirwo born bred and buttered yes kurio na MCA amwanyu nio maheirwo tender cia gwikira matawa kurio na ma MCA amwanyu nio maheirwo contract cia guthima gikiraga mabara mivutitio guthondeka mivutitio wacoka ukajira aikorwo meho wirwo na we wi thiini wa guthiaga atiriri taruta thaa ici kwita MC twikaga atiri tutiroraga contract tender no wa won kana no wa win ithu tutiri haru tukorwo panel ya ku award tutiri procurement na no ma artist tu hau gutiri MC ukorwo ke procurement committee ni ithu tukoragwo atiriri pending bills wira witeithie ni waheo ni nguthi kumenya atiri Njenga we niwe waheo wira wa witeithie ni twanyita koguo ni ngundiru nawe ati we wero ukanegera BQ ndaheo wira wa witeithie no egirwo Njenga kambuni ino itagwo Masaria Watakie ni ngumenya ino ni ya Masaria tiguo no andu aingi makutumira ritwa for example matumira kindumire kikia ritumira ritwa Kimuri ni ngumenya director wa Kimuri no ndi ngumenya director wa ki wa kambuni ino yetwo Kimuri ni uriku no ni ndi ndona MCA
na iko kwina no ndauga atiriri tondu aria makona maratathi mau aria makorwo kuria ni andu me executive aiko hena oi ni ngwirutira mapublishwo maritwa tondu ni uria njui ni atiriri aiko hena MC urutite wira Kiambu iyo ni conflict of interest nitwanyita nginya hau no ndakwira ati ingiona ritwa ta Kimuri contractor no urathondeka witeithie thoko ni ngurora Kimuri nyone njenga niwe woka na we nduri we MCA na rĩo ngorithia atĩrĩ ugire nĩ ũkwĩhotha yes ndũrĩ na sure atĩ andũ acio kwanja maratheka mũno me harĩa maikarĩte makauga rĩu ũrĩa ndoĩ nĩ ithuĩ tũrekĩra mabarabara maya na ciana ciao na atumia ao makauga ini ũrĩa ũrauga nĩ ekwĩhotha na ndadi no ũrekĩrire kĩrĩa gĩkĩ haha eta MCA rĩu aiko nĩ MC ni hau ndĩ na thĩna wakwa mũndũ ehothaga hake uri ungi akaruta hake ni na kwenda gwatire aiko hena MC urutete wira Kiambu iyo ni conflict of interest no ni uri ngukwira ni atiriri as per now ginya rema na rutira wira wa fara iyo ni conditional sita fuel levy ona kwaya ni kuri cia ya ni roigo ya last regime fuel levy milioni 260 auditor general uyu Kenya road boards radikire marwa executive maraiga andu aya mari to mbeca icio cironekana ni cia kire Kiambu nitwanyita ko waiko ni MC urutite ona kenda ngirimo wa guteta atere macharia niguo one kuna ndumaroiga uroneka turahura Waititu no turaka Waititu tondu ni wauda no ni wauda we na tondu nyoro na kenda support uda no icio ni debate ya muthenya ungi kuratuika atiriri ati matawa macio kuratuika niwe wekirire ona ko tuwe wekirire ri macio ragweta ma witeithie ri ni mundu wari murata gwekirire ona no nyenda kumumenya by the way ndaheta ndauga ati na ngorora media no iyo niyo propaganda ndakwira atiriri thaici ithu tu control ni blogger thaici ona ekiugo ugo kwa guteka ona wa matangi agiuka ari haha gutuika wa matangi ari uguo to ni ararugwa magite kia governor Jago ekira CDA eragwo CDA no guminina to ni ararugwa magite kia governor Kabogo ari cia Kiambu eragwo Kabogo ari uguo ni to ni ararugwa makia governor gutuikite atiriri reke ngwire negetha mutu tunine nyamu ino to ni turite kuo ati we wari wa Kiambu wina interest ya Kiambu wina kindu hidden ndoka ndauga atiriri ni aiko hena mundu aiko hena itaona rimwe ndana ikira witeithie ni ndwaro yes ni ndana yes ni tamana na ngandika marwa odeheri hindi ya nyoro kuri MCAs magunikire hindi ya Waititu na mawira kuguneka ni hau dika advice niguo tura marateithika muno thaici niguo nona nginya ma MC maragura V8 thaici turaria nawe thaici ni twanyita no higo ya Waititu ni makeyaririe to ni ndikwariria horo wa Waititu ndari ho na ndikwariria horo wa Nyoro no kwariria horo wa content area iho ni atiriri Kiambu pending business to 5.7 billion ni twanyita fuel levy ni icio stiriga kurihwo ona Kenya road board yandikite nginya marwa last week but one way tweta bunge tule maundu ma contract tondu ndaigua ari kandu ni roni tokononire maundu mau immediately gwotikire kuga atiriri ati kurahurwo pending bill story horo wayo tondu speaker ni ararugama itikia governor no pending bill deneftio no irio goka ngakwira atia as per now retwari no igwaci makura nginya thoko ya witeithia matiki yako thoko ya Githurai matingiota kuhitukira ona ngiuka thoko ya witeithie thaici turaria nawe ndungigirie kugwa iko hena wira urathi na mbere ni ngirakora hari hena wira ithi tuhoyaga mawira national government togwo wire ni kuirobi wira wa MC ni kurobi ugathio kwa nita ngathi kwi athi water ngamena gwakwa ni ndirenda borehole ni ndirenda mai ngaheo na hena PS mwega muno witao muru uyu wa mai kirago ni aire mai maingi muno witeithie so goka insa mari gakwira atiriri in reality ni atiriri kwina thina na MC tutagena MC makuota kwariria mathina togwo aririe mathina ma Nyandaro atagwitigira gutiri ndu tungiteithia Kiambu ndagika imwe just give me 1 minute babe tuikiria tugie na kimenyithia kia wonjoria andu a kuria muberethi guthie kihuri something kihuri makauga barabareo umalore na ritho riatha ati gutirathie ya auga gutirathiika umalore na ritho riatha tabarira yake muri tuikiria *487#. All your bills in one place.